Tho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa mũthuri ti Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, mũmemerekia wa Kayũ waga gũtambũra mũtumia wa kerĩ wa John Ndemathio nĩwe Carol Ndemathio. Carol nĩ atengemania Njogu Muingi-Ini. Caroline Ndemathio makia andũ aingĩ thutha wa kuona atĩ ndanatambũrwo nĩ Njogu rĩrĩa Njogu akorwo agĩtarĩria karũgano kanini korĩa John Ndemathio akorire akĩũria ithe wa Njogu harĩa Njogu agũkorwo agĩaka nyũmba yake ya kũrĩa gĩcagi. Njogu akorwo agĩtengemania iciria gũkuotia akiuga, every time I'm in this house, nyũmba ĩno, I remember John Ndemathio. Without informing me, he woke up one day, called Maina Baba and John Dongo. They got into the car and drove all the way to Njoro, Karema, Mutume. They found my dad. They asked my dad to show them where I'm supposed to build my village house. When he showed them, they marked the size of the house. That's when John Ndemathio called me and asked to say hello to my dad. John was on my case on the progress of the house. A year later, he again drove over for the housewarming mass presided over by a committee. May God bless you with such a friend. Ndũmĩrĩri ĩno ya Njogu nĩyo yatũma Carol Ndemathio ecokie mũno kũringana nake mũthenya ũcio wa nyũmba ĩgĩthimwo harĩa gwakwo arĩ hamwe na mũthuri wake late John Ndemathio. Na Carol ndanonekana gũkena atĩ Njogu ndanamũgweta arĩ hamwe na mũthuri wake, na akorwo akiandĩka akiuga, sasa tena umesahau nilikuwa pia mimi. Anyway, friendship is a priceless treasure, never to be bought nor sold. It can only be cherished. Na andũ aingĩ nĩ makorwo makĩaria mũno ndeto icio, na aingĩ makiuga atĩ Carol nĩ arenda kuonekana nĩ mũtumia wa kerĩ wa late John Ndemathio, na atĩ harĩa hothe mũthuri wake athiaga ndagaga. Angĩkorwo ndũtanĩte on your notification, make sure nĩ wa turn on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo. Tũcemanie in our next video, na make sure nĩ wa subscribe.